Haya haya haya, mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ka kahinda-inĩ gaka twĩ rũĩ-inĩ rwa Sagana, na rũĩ rũrũ hena mũthuri ũratuĩka nga aingĩrire rũĩ na ngari yake, na aingĩrire mũthenya wa Aramithi. He handũ aumĩte mwena wa Mũrang'a na akinya harĩa ũrona harĩa mbere ũtanaringa ndaraca ĩyo harĩa athiaga agĩtuĩka nĩ akĩingĩra rũĩ. Mũndũ ũrĩa maragia nake na thimũ akĩheana rũgano na kuga we aiguire mũndũ ũcio auga Ngai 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 na akĩingĩra rũĩ. Nĩ mũthuri nĩ oĩkaine na nĩo ene nyũmba ĩgwĩtwo Chakaka haha Sagana. Na mũthenya wa ũmũthĩ the Kenya Navy kana jeshi cia maĩ-inĩ nĩ mekinyĩtie haha Sagana gũkorwo makĩruta mwĩrĩ wake hamwe na ngari yake iria ciakĩgũire rũĩ-inĩ rũrũ, na nĩwe nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora ngwĩciria nĩ ũkuona kwĩna andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene, mũndũ agagĩũka na ngari yake, aya othe ũrona nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie, ngwĩciria nĩ wakĩona kwĩna andũ aingĩ mũno, na mokĩte nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũkorwo ũkĩrutwo rũĩ. Ndarora nĩ ndona tũtarũ tũigana ũna gũkũ rũĩ thĩinĩ, na mĩhang'o ya kũhonokia, ya kũruta mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na ngari nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Rũĩ-inĩ rũu rwa Sagana, ngwĩciria warora nĩ ũrona rũĩ rwa Thagana nĩ rũimbĩte mũno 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 mũno, na twakĩrĩkia mĩhang'o ĩno nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia na ngĩgĩkwĩra ũrĩa gũgĩthire na mbere, kana ngari o ũndũ ũmwe na mwene yo nĩ magũgĩkorwo magĩkĩrutwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metuni Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Warĩkia ici, hena gakwa gakĩrĩa.